Ruhonge rwa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩruonanĩtie wagagu waruo kũrũmĩrĩra mawakiri a Mathara gũkĩrĩkana maranyitanĩra na maabitha wabici-inĩ ya Attorney General nĩguo gũkungia muingi wara. Maya mokĩte thutha wa ruhonge rũu gũtabania biriceni mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria ĩrĩa mawakiri acio makoretwo makĩhũthĩra nyũmba-inĩ ya embassy na kũhithũkia imwe cia fairo hamwe na mĩhũri ya Mathara ĩrĩa mawakiri acio makoretwo makĩhũthĩra harĩ kũhĩtũkia maũndũ ta mandigano gatagatĩ ka mangĩ. Na tumeweza kushika mtu mmoja anajiita Joseph Onditi. Huyo mzee amekuwa akifanya cyber cafe pale Embassy House basement kutoka 2012 akilagai wananchi kuwa yeye ni wakili, na wametumerealize kuwa wamekuwa wakifanya kazi na maafisa wa serikali wa kutoka kwa State Law Office. Anawafanyia documents, anawaregistia biashara, anawaprepare documents ambazo hiyo ni kazi ambayo ni ya wakili pekee. Magitongorio ni president wa ruhonge rwa LSK Eric Theuri. Ruhonge rũu nĩ rũrĩtie wabici ya Attorney General gũtabania mũngũrũrio wabici-inĩ yake na gũtacũkĩria makinya ekũĩrwo nĩguo wabici yake atige kũhakwo ndoro. We want to call on the Attorney General to rein in on those errant officials who have been working with this official, and we will be making an official complaint with the Attorney General and asking him to take action. The lawyers in this country have objected to the introduction of huduma services to the giving of services, legal services or judiciary services at huduma centers. Ihinda-inĩ o rĩu Eric nĩareganĩte na mũbango wa gũtwara motungata nyũmba-inĩ cia huduma center kũrĩa augĩte mũbango ũcio nĩ ũkũhe kanya mawakiri a Mathara kũhingia wara wao. And we want to call on the Chief Justice to listen to what the lawyers are telling you. The fact that we continue to arrest these masqueraders, the fact that every time we arrest these masqueraders, we find that they are in possession of stamps that belongs to advocates, some of whom have been struck out, some of whom are not even aware that their stamps are being misused by these masqueraders, is a pointer to the danger of continuing to offer those services at the Huduma Center. Mohoro-inĩ ma Kĩheo TV, Agatha Wairimu.